Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Mũthenya wa ũmũthĩ, gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩagũthwo nĩ igũtha inene mũno thutha wa MCAs amwe arĩa mararĩ mwena wake kũmweherera na gũthiĩ mwena wa Rigathĩ wa Gachagua, na tũmonire kũrĩa wa Munyoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. MCAs 10. Remember, Kirinyaga elected MCAs 33, kwĩna marĩ already mwena wa Rigathĩ wa Gachagua, so 10 ya arĩa marĩ mwena wa Anne Waigũrũ nĩo mamwehereire na mathiĩ kũrĩa wa Munyoro gũcemania na Rigathĩ wa Gachagua. Guys, itua rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini kamũira Rigathĩ wa Gachagua athiĩ icera rĩa thikũ 3 kũrĩa Kirinyaga, tondũ Gachagua nĩatanyĩtwo gũcera kũrĩa Kirinyaga thikũ 3. The big question is, nĩkĩ MCAs aya mehereire gavana Anne Waigũrũ mathiĩ kwĩ Rigathĩ wa Gachagua? Nĩngũka gũcokia ũhoro ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩũrehete kĩriga kĩnene mũno. Now, ũmũthĩ rũcinĩ Jerry Maina, women representative wa kũrĩa Kirinyaga, okĩra na akarĩma atĩrĩrĩ atĩ Cleophas Malala nĩacemanĩtie na MCAs arĩa a mũrengo wa Anne Waigũrũ na atĩ maraheo pia. Now today in the morning, na Jerry Maina akuga atĩrĩrĩ atĩ Cleophas Malala gũcemania na MCAs acio nĩ njĩra ya gũcemania na andũ arĩa me against Rigathĩ wa Gachagua, atĩ aim ya Cleophas Malala nĩ kũrehe haro, nĩ kũrehe mbara thĩinĩ wa DCP. Now rũcinĩ andũ mona MCAs a Waigũrũ kana arĩa a mwena wa Waigũrũ kũrĩa wa Munyoro kwa Rigathĩ wa Gachagua. So andũ mareyũria ciũria nyingĩ mũno. Was Maina Jerry right or she was wrong? The other question is, MCAs aya mathire wa Munyoro gũcemania na Rigathĩ wa Gachagua nĩo Cleophas Malala aracemanĩtie nao kana nĩ arĩkũ? Guys, kwĩna ũndũ ũngĩ ningĩ umĩrĩte. Nĩngwenda tũrore maũndũ maya na ango nyingĩ. Nĩngũmũthomera ũrĩa mũndũ ũmwe augĩte haha. Hena mũndũ warĩtie akauga atĩrĩrĩ atĩ Anne Waigũrũ ndĩmũtiũĩ nĩarenda kũrũgama senator kũrĩa mwena wa kĩrĩa, kũrĩa mwena wa Kirinyaga, arenda kũrũgama senator. Rĩu kwatuĩka atĩrĩrĩ nĩkũhũthĩire gavana Waigũrũ nĩonete UDA kana arũgama na UDA ndege na gĩtĩ kĩu, na hihi no akorwo na mũbango wa kũrũga DCP. Hihi nĩkĩo hihi atũma MCAs a mwena wake gũthiĩ kwĩ mwena wa Rigathĩ wa Gachagua. Hena mũndũ warĩtie ũguo. No thĩinĩ wa statement ya Rigathĩ wa Gachagua, Rigathĩ wa Gachagua ekugĩte atĩrĩrĩ, namba ĩmwe atĩ akĩra MCAs acio atĩrĩrĩ matikamake, nĩoĩ nĩmegũkorwo me intimidated, nĩoĩ nĩmegũkorwo makĩhinyĩrĩrio nĩ tondũ nĩmarũga mwena wake. No ũngĩkorwo ũkĩmahinyĩrĩria tiga gavana, tiga nĩ gavana kũgerera must go gacheni kau. Ndĩtiguo. The reason MCAs aya mathire kũrĩa wa Munyoro gũcemania na Rigathĩ wa Gachagua nĩ maramenya ground kũrĩa Kirinyaga, ground nĩ one term, na nĩ maramenya Kirinyaga nĩ stronghold nene mũno ya DCP. Mangĩrũgama nĩ kĩama kĩngĩ tiga DCP, they know very well they go home, so they have to align themselves with DCP. Na kĩrona thaa ici andũ nĩ mambĩtie kũmove. They have to align themselves with DCP egetha tũngĩgakĩne gĩthurano kĩa mwaka wa 27 matikanakorwo na kahinda karitũ makĩingĩra ground. But the big question is, hena haro gatagatĩ ka Cleophas Malala na Gachagua kana kũrathiĩ atĩa? Remember, Cleophas Malala ndarĩtie. Number 2, mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua gũtirĩ ũndũ arĩtie. What's going on? Now, kene mũthomere ũrĩa mũndũ ũyũ ũmwe augĩte oro wa gavana Anne Waigũrũ na hihi mĩbango ĩrĩa angĩkorwo nayo, na ikĩo gĩtũmi muona maũndũ maya magĩkĩka. Ũũ nĩ wa Swift Media, tondũ aikoo atĩ Cleophas Malala kwatuĩka nĩgũcemanĩtie na gavana a mwena wa Anne Waigũrũ Jerry Maina akiuga ningĩ sorry, MC gũtuĩka
mundu gwetwo Cleophas Malala SG wa kiama kia kiama kia DCP necemanitie na MCS amwe na wa iguru ri ningi tukaigua MCS amwe na wa iguru mathira munyoro ri. Does it mean Jerry N Maina niwe ero kanete kwa thina mbere? Social media mugitio. In my view, Cleo Malala could be negotiating with Anne Waiguru, possibly using her financial influence to exchange for support towards the Kirinyaga Central seat she is said to be targeting. At the moment, Kirinyaga County appears to be the only region with a strong and organized team fully committed to DCP and Rigathi Gachagua, with 3 leaders reportedly preparing to run together for governor, senator, and women representative seats. Kiriakogo, Waiguru likely understands that running under UDA may not guarantee her victory in the senatorial race, and that could explain why her allies through MCS assume, especially the MCAs, seem to be quietly opening channel with the DCP party through Cleophas Malala. Ni mwigwa kejo kile paragraph hiyo. Waiguru likely understands running with UDA may not guarantee her victory as senatorial race. Ati Waiguru ni aramenya kurugama na UDA, ni amenya wega arugama na UDA yetigia senator ndagakiona. And that could explain why her allies, especially the MCAs, seem to be quietly opening channels with DCP party through Cleophas Malala. Ati na nikio ona MCAs aria me mrengo wa iguru kugia Cleophas Malala marathie kana marathie kwi Rigathi Gachagua, kana nikio ona MCAs aria mwena wa iguru maithi kwa Rigathi Gachagua igetha kumekwe kana gukret njira ya wa iguru anatua kuruga mwena uri uki. Remember higo ari Jubilee akiruga UDA arugira last minute, if you remember very well, yuthona kama cotton 2 aho the tactics issue Anne Waiguru akiri kuga it was therefore important for the Kirinyaga women representative to publicly question Malala's moves, because in politics nothing comes easily. Every position is fought for and secured through strategy and influence. One major problem in our politics is the late entrant who appears at the last minute with money and end up pushing aside those who built the movement from the beginning. Madenge has supported DCP from day one, yet there is always the risk that someone could join at the final moment, switch sides and secure the party ticket simply because of financial strength. So haya na mundu wetu Madenge chini akaenda kurugama giti gia senator na ti hau riu niho thina urokira. Ni mwakigwa uria Swift marauga. Of course mundu yandikitio ni ndona tena point. Andu aya othe me Mount Kenya they know running with the UDA ni thina, but is Gachagua ready to accommodate these guys? Aya me mwena wa Ruto, is he ready to accommodate them? Kana magoka makoro me moves thini wa DCP? Is he ready to accommodate these guys? Rigathi Gachagua, is he ready to accommodate them? Anyway guys, let's wait and see. Tuna vile mambo itakuwa. Anyway, ni politics, and in politics everything is possible. Remember Kimani Wamatangi mwaka wa 2022 ari mena kangata mokire kuma Jubilee kuigira UDA last minute. The same case na Waiguru. Haya madagika ma mwisho no mokire kuruga. So madagika ma mwisho hena maundu maingi mukona na kwena andu magoka guteta muno makiuga ni marugirwo ni mabuildire party from scratch, makiuga hena andu magoka guteta. But because in politics sometimes it's about money, when a cash flow, I don't know. Anyway, time will tell. Like everything tuone ule uthi na mbere, but it's politics. In politics, expect anything in politics. No haro gatagati ka Rigathi Gachagua na Cleophas Malala riu iyo haro ni ndarigo iyo kana ndiriho turagiko MCS no macemania na Gachagua then SG wa kiama kia DCP kana SG ni afatie guthie ku negotiate na andu mostly not necessary party leader. SG ni atumago kaige Secretary General. So anyway guys, let's wait and see. Tulivyo mambo iko, let's wait and see
we see how things will unfold. Huku ni Kwa Iko Podcast. Mwani manyuma yako inywe. Thank you, God bless you guys. This is what it is. Kwani iko nini? Thank you.